Thengiũ mũno. Okuo rĩngĩ. Thauti ĩkuo rĩu. Thauti ĩkuo. Share video ĩno tondũ ĩno ndicĩte ndekĩra rĩngĩ. Ndiũĩ kana thauti ĩkuo nĩ mũkũnjĩra. Thauti ĩkuo. Sauti iko. Nyanjie. Njĩrwo kana thauti ĩkuo. Thengiũ mũno. Welcome back. Share video ĩno. Share ndagĩka ĩmwe. Share video ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ndĩkũra rĩngĩ. Haipotei tena. Sauti. Nĩ kĩndũ kĩũru thaa ici. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na tũkorwo tũgĩshare video ĩno nĩgetha we warĩ wa mũgo tigana na ũhoro ũcio. Tigana na ũhoro ũcio tafadhali. Twĩ sawa? Thengiũ mũno. Smart tuna monitor. Karibu sana mwĩroreri na mũthikĩrĩria wakwa. Hwainĩ wa ũmũthĩ wĩ harĩa ũrĩ kwanyu kwĩ mũthenya ona kana kwĩ ũtukũ ngĩkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno ya Kĩmũrĩ TV na gũkũ nĩ kũmũrĩka tũmũrĩkaga ndeto nĩgetha ũhoro ũkorwo ũkĩrũngĩrĩra, ũhoro ũtige he mũthuri wĩho wa Njoro aikaraga Nyĩrĩ anjĩraga atĩ ũhoro ũtige kũnyua ngocorai. Koguo karibu sana tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũrĩa twĩ tarĩki 21 iko sawa? Mũthenya ũrĩa twĩ tarĩki 21 mweri ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtwo wa mbere, na gĩtũmi kĩa njuge ũngĩkorwo ũgĩtwo tarĩ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ calendar nĩ yathogothanirio. Na rĩu calendar gũkorwo ĩthogothanie ti kĩhoto twĩnakĩo kĩiganu gĩa gũkorwo tũkĩagarara ciathĩ iria njathane, amu no ciage gwĩtĩka ciathĩ nĩ tondũ mũtaratara ndũrĩ ho. No mũtaratara ũgĩcokio njerethere haha tũthiaga na mbere tũkĩũcokagia o ta ũrĩa, yani tũthiaga na mbere tũũcoketie kahora. Kwa mũhiano ũmũthĩ ũyũ mĩtaratara ya irio, kĩrĩa tũrĩaga, kĩrĩa tũrona na kĩrĩa tũreciria gĩtirĩ sawa. Haha nĩho hakinyĩte ũmũthĩ ũyũ tũgakorwo twĩ namba-inĩ ĩrĩa ĩragwo ya 666, na nĩkĩo Johana wa kũguũrĩrio
akiaria akiuga ati agicoka akiona aria moimite kwi nyamu na kwi ritwa riayo ona kwi namba yayo koguo ithuothe ni tugakorwo twirima no tuthie tumite mitaratara taru no tukorwo ati mitaratara ni yathukirio na niguo kuri ati gukorwo ngina wiki yo yenyewe mutaratara wa cycle ya thikũ 7 ni turemetwo kana ni tutigite kumenya ifatie kwanjia ha irikire ha gweni ndirero tenyambe nyume njoke ringi twakorwo atiriri no turemo turigwo ati tukinyite ha undu uria mwega ni atiriri kuma hau uguo tuthie na mutaratara wa cycle ya thikũ 7 tugiethaganiha uguo niguo mundu ekaga no muthi uyu tungiteaniria ni hekugia thina kwa muhiano mutaratara wa irio tondu irio ciothe ni gwatitwo ni thahu ri Hosea akiaria tondu irio ciothe ni gwatitwo ni thahu ta cia hindi ya mathiko ri tufatie twike atia tondu irio ciothe ni gwate ni thahu ta hindi ya ta irio cia hindi ya mathiko ri tufatie twike atia ni tutige kuria tufatie tutige kuria ngina riria tugakorwo twina irio njega riu nigetha hakorwo ati tuikarangite kaigua ati na andu aria mararia irio ni morite tufatie tukire yani tutige na irio tutige kuria ngina riria gugo yani ngina riria tukahota kuhanda irio na cikorwo itiremeirwo taru irio cigwatagwo ni thahu atia irio iria ciothe turaria irio icio tuyo urimite na tuyo gethete nigetha cikorwo ciakinya thuburia-ini yaku kana gukinya haria ugurire tiwe ucirutire wira na no kuhoteke na niguo kuri irio icio no cikorwo ciruteirwo wira muthenya wa thabatu koguo irio icio igakorwo ni cinyititwo ni thahu irio icio ikorwo ni nyititwo niki irio icio cina thahu na niguo tukoretwo taru kwa muhiano sai uria tunyuaga ng'ombe yo ikoragwo ikamitwo iria riu ri ni no kuhoteke ni mutumia wa mundu kana hau tutigakinye ni no kuhoteke iria riu ni mutumia wa mundu coke rikamwo thabatu ng'ombe yo itwirwo thabatu igurirwo cumbi thabatu muthondeki wa cumbi athondeke thabatu ndirikane turanyitana niki kiratuma ati irio ikorwo inyititwo ni thahu riu no twambe tutige kuria tweterere ciagire yona the trumpet wi guku kanjira ka twambe tutige kuria the trumpet tutige kwamba kuria kidogo kana tuige atia tutige nigetha we can get Lima Food na kuna mtu akona company yenye inafuata watho fuli tutembe ama tutembe uchi orona ni maundu na tondu itagwo uthamaki wa thayo nikio maundu mathiaga macoketio kahora
Ngai nĩ oĩ maũndũ ma mothe ũguo twĩ noti. Ngai nĩ oĩ. Ona to ũguo harerwo atĩ mũthondeki wa nguo ĩ tondũ nĩ athondekete aumĩte mĩtaratara-inĩ twambe tũthiĩ njaga nginya rĩrĩa gũgakorwo na nguo thondeke wega, kana tũgũthiĩ tũcokete twĩke atĩa. Ndoiga ũguo atĩrĩrĩ nĩ tondũ kalenda yathũka ti kuga atĩ maũndũ marĩa twathĩtwo tũtigathiĩ tũkĩmekaga. Kwa mũhiano Bathaka nĩ yarĩ atĩ ũmũthĩ andũ mangĩkorwo mena thahu makorwo matikinyanĩire gũkũngũĩra Bathaka ĩyo nĩ ya andũ acio arĩa mena thahu nĩ marũgagio mweri ũcio ũngĩ magathiĩ mweri wa kerĩ. No mweri ũcio wa kerĩ megũthiĩ kuma tarĩki 15 nginya tarĩki 21. Hĩndĩ ĩyo noguo megũkũngũĩra Bathaka. Koguo nĩ yarũgagio, nĩ twarũgagio tũgatwarwo na hau mbere. Tigana twanyitana. Na ingĩ tugaga gũkũ nĩ kũmũrĩka na tugaga ma nĩyo kĩhonia. Ta rĩu kwa mũhiano nĩ andũ aigana mahikire mũndũ atorĩtio nĩ mũndũ, atonetwo njaga nĩ mũndũ ũngĩ, kana ũndũ wa gatatũ atahutĩtio nĩ mũndũ ũngĩ. Andũ acio othe tũmorage, kana andũ acio tũbatiĩ rĩu kwanja kũgitĩra arĩa maroka matikagwe irima rĩrĩ. Andũ acio nĩ mabatiĩ kũragwo, kana rĩu andũ mabatiĩ kuonererio njĩra ya gũcoka, ũrĩa ũkwaga gũcoka akorwo akĩanangwo kana akĩonana na mũthiro. Ithe ũguo tiguo tũbatiĩ, ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka wa kũhanda ũthamaki wa thayũ, no ti na gĩboko. Tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩrĩgĩrĩra kũhũthĩrwo hinya excess nĩgetha andũ makorwo magĩcoka watho-inĩ. Na nĩ njĩraga andũ arĩa tũciĩthĩ tũgĩcokaga watho-inĩ wĩikie, kana wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, ũririkane ũrĩa warĩ nginya nĩ warumanĩte. Ũkiuga atĩ mũndũ nĩ abatiĩ kũragwo, wambe ũririkane atĩrĩrĩ, we ũririkane atĩrĩrĩ nginya nĩ warumanĩte ũkĩigua ũhoro ũyũ rita rĩa mbere. Mũndũ ũyũ anjaga gũkinyĩrio ũhoro ũheanwo na njĩra njega, akinyĩrwo nĩguo ataũkwo nĩguo rĩ yani ithuothe tũingĩre watho-inĩ wa Ngai. Tũngĩaga gwĩka ũguo ndũkuona Ngai nĩ gũkorwo atarĩ mũtua cira na kĩhoto. Na nĩkĩo twaragia o mũthenya, tũgatwara ũhoro o mũthenya, kũngĩ nĩ na ngari, kũngĩ nĩ media-inĩ, kũngĩ channel-inĩ cia YouTube, tugakorwo tũgĩtindĩka ũhoro nĩgetha ũhoro ũyũ ũrathĩirwo atĩrĩrĩ mũndũ aũigue ũtuĩke ũira atĩ nĩ aiguĩte gũbatiĩ gũthiĩ ũũ, nĩgetha judgment ĩkorwo ĩgĩkinya. Atĩ ũhoro wa ũmũthĩ nĩ waringana, he ngatho kũrĩ mũtũũri thayũ, nĩ tũrami na bado video nĩ gũthũkĩte na ĩkarũga na thauti ĩngĩthiĩ ũguo yũre ngerwo, nĩgetha tũtigagĩcoke tũkorwo atĩ ngĩikarire gũkũ ndeyarĩria na gũtirĩ andũ, na nĩkĩo ndacokera ndekĩra video rĩngĩ nginya ĩrĩa tũgwĩkĩrĩte rĩu ndakorwo ngĩmĩtharia, nĩgetha andũ othe moke matigaikare harĩa video-inĩ ĩrĩa manjie metereire atĩ ĩthiĩ na mbere, nĩkĩo ndamĩeheria
twekire ingi riu na Mutumbi ateithie ndiga kirengeke tuthie na mbere koguo ri uhoro tubatie tuthie na mbere na maundu tugicokaga yani tugicokaga kigaronyita no ti maundu marugame pa tutibatie kurugamia maundu pa ndigara twanyitana tutibatie kurugamia ha ati tuingirite tanu oro wigie urathi uyu wotha maki wa thayu ugaga atia haha mundu gwitwo Danieli tatuhe horo haha kidogo Danieli ni igiri Danieli igiri 44 yugaga atia yugaga atiriri na riri hindi ya athamaki acio ri niguo Ngai wa iguru akahanda uthamaki wake koguo Ngai ayoka kuhanda uthamaki kwina athamaki hande uthamaki ungi uthi uhehenjete mothamaki macio koguo ni undu uhandwo ukore maundu mangi magithie na mbere uthi umaninite kahora ndirona kiuria kiu taru ri kiuria taru uhoro wigie kiuria giki gia kirorio haha gia thabatu kende kira haha tungikorwo wandikitwo wira na ni urenda kuhingia wambe undu uria turamba gukura andu ni uhoro wigie ati mundu uria uruaga na thabatu koguo ungikorwo ngina urajia kung'eng'ana uria ungiingira thabatu he ikinya woete he kundu umite tondu he mundu wi free na ndafuataga thabatu no he mundu wi free na ndafuataga thabatu we ugakorwo ati ni kanya utari nako na riu undu uria mwega ni atiriri mundu ni kuiga igaga undu ucio mbere ya Ngai we Ngai agukinyanirie kuhota gufuata thabatu yani akuohorithie undu ungi uria munene ni atiriri uhoro ukorwo ugikinyira mukwandiki au niho iyo niyo main uhoro ukorwo ugikinyira mukwandiki tondu uhoro ugikinyira mukwandiki mundu ro kwandikite agikinyirwo ni uhoro ni gukuhoteka akurekererie tondu angenda wira wake urutwo thabatu iyo niyo njira iria huthu muno koguo hira ndona mundu urenda gukorwo wa thabatu yani arenda kuguruka thabatu no gutira hotekeka ni kuongerera nyongagirira mituki ya uhoro ri gukinyira andu nigetha atiriri wewo horithio kuri uri tondu ni raithi muno igikinyira ucio kwandikite ekuohora andu ari othe andikite amere guku mutigocoka kuruta wira thabatu mutiro ni kuhuruka uhoro ucio ugathie uhuthite kuringa yani ori urathie ukihenagwo ugathie uhuthite tondu ni uhoro muhuthu muno gitonga kia mundu kana mundu ri ukwandikite kamwira tukinyite handu ha gukorwo riu gutire mundu mwandike kana maundu ma mothe ni mathie uguo mathirite kamwira tukinyite hau uguo andu acio makorwo magikinyirwo ni uhoro ti yo mukinyire omenye ni taru ni inge mukinyirie uhoro na tinya nyandikite no athikiririe agethikiriria wega muno no riu we ukienja kumwira uhoro wa thabatu ni ekuona riu no wanjia kwasi koguo wega ni ndore maraheana uhoro mongerere mituki andu acio mandikanite makinyirwo ni thabatu na maga gubuata riu hau uguo niho Ngai angioya ikinya no harauri ngina wira ucio koguo wega ni atia ni mundu ucio akinyirwo na akinyirwo uhoro korwo kirutha eke tuthie na mbere na uhoro ria riu gitumi kia uhoro
na uhoro ucio ndakorwo ngigweta tondu ni gukoretwo kwina uhoro wigie mieri mieri ya thimo nditiweri taru tungirora thiini wa messianic Jews tondu kaingi messianic Jews ni makoragwo na giathi gia Bathaka muthenya uria wari wa tariki 1 mweri ndaumirire nduonanirie sign ya tariki 1 wokire 2 koguo calendar ino ya Jews ino iria nyandike iria njige igithoma tariki 22 umuthi mweri uria wi iguru rathoma tariki 21 koguo ni guthorojanu no tutikuhuthira mweke ucio wa guthorojana kwaga gwika uria gubati yani kwaga gubuatirira ate tuhuruke uguo ate ngina riria tukona mahinda maria mabati ate kana ngina uhoro utwike kiria ati riu nitakuga riu tukanjia kuria gwakorwo ati ng'ombe itiraheo yai niguo tukanjia kuria nitakuga uguo tubatie tuthie na mitaratara oyo na mbere iria iho ngina tukona ni haha tukaingira ni haha tukaingira hau ni haha tukaingira no ndungiuga tutige kuria nyita wega ndungiuga tutige kuria giki na nduri na giki hinde tugukorwo twathondeka thina gukira thina uria ndabanyite wega tugukorwo twathondeka thina munene gukira uria wikuo ni tugukiriti thina message ndirathoma haha uguo no ni wega back again tucokire guku koguo andu manyite wega tondu no hakorwo ta hangiga confusion no na nikio njuga rimwe ngaiga ngathondeka video kana ngaingira mitambo-ini ngerethera ni tubatie kugira na harathio ni undu wo no tucoke gitumine kia uhoro karibuni sana muthenya wa umuthi hwaini wa umuthi tukorwo tugithie na ndereti ya umuthi iria tureta gitumi kia uhoro uyu riria twanjirie kana nie mwenye ndanjirie kuheana uhoro uyu mbere yo ni ndakorire kwina injiri itiganite kanitha itiganite ugakoraga twina dini ngiri na riu gitumi kia uhoro uyu uke nigetha tukorwo tugithathaura tumenye niki kiraria kingi oho ni githio ngioka kuheana uhoro ni gwakoretwo ni andu ni manjia kuona thino ugwirathie ndiri sawa mundu agakoragwo akiona na kai na tondu twikaga uguo tiguo tubatie gukorwo tugika na andu aingi magakorwo makiona ta mena thina no matire na thina magakorwo ta mena thina wa meciria undu ucio no wakorirwo ugithie na mbere ginya gikorwo ni ndoka nie gioka kwanjia kwarira uhoro niki gerethera niki kiraria kingi atia githoma ni ndakorire ngina urathi guo mwenyewe ni uroiga ati andu aria monaga ndiri sawa andu aria monaga ndiri sawa makona ai uguo tuthiaga tiguo gubatie andu acio ni gwatwikire mahonoki kana mekirwo ruri nigetha mahonokio tondu andu acio nio mangiikara thi tucire no ti kuga andu acio ni akinyaniru Ezekiel 9 ti ati andu acio ni akinyaniru
no nĩ andũ arĩa monaga kana andũ arĩa makoretwo makiona thĩno ndĩrĩ sawa makona atĩrĩrĩ na tondũ gũkoragwo kwĩho aca ũguo tiguo tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ona tondũ tũrĩ ho andũ acio nĩo matũmire Ngai we mwenyewe atũmane na ũhoro naguo ũrathi ũgakorwo ũkĩhinga atĩ andũ nĩ magoka ũhoro wa ma nĩ ũgoka kumĩrio nao andũ aingĩ makorwo makĩũrũmĩrĩra no rĩu rĩ ndini kana Roman Empire ĩgakorwo ĩbangĩte atĩ andũ gũka kũingĩra mainĩ andũ manjie gũtuĩka nĩ mora no ũhoro wa kũrĩmĩra maũndũ macio ũgagĩkorwo nginya nĩ mwandĩke haha twĩke atĩa njokere rĩngĩ gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ tũkoragwo tũkĩaria kana tũkĩheana kana gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ ũke nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia ũhoro ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na kuga gũcokia kana kũriũkia ũhoro ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria ĩyo nĩyo ĩtagwo revival ĩyo nĩyo ĩtagwo revival gũcokia ũhoro ũrĩa warĩ ho kĩambĩrĩria tathikĩrĩria thĩinĩ wa Johana 12 Jesũ akĩaria atĩ he mũgambo woimire igũrũ kiuga atĩ Jesũ augire atĩ gocithia rĩtwa rĩaku atĩ oiga ũguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩrĩ nĩndĩrĩgocithĩtie na nĩngarĩgocithia rĩngĩ atĩ nĩndĩrĩgocithĩtie na nĩngarĩgocithia rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa agocithirie rĩtwa nĩngoragwo ngĩmwerethera hĩndĩ ĩrĩa Ngai agocithirie rĩtwa rĩake hĩndĩ ya mbere hĩndĩ ĩrĩa Ngai agocithirie rĩtwa rĩake hĩndĩ ya mbere nĩ rĩrĩa okire agĩbundithania ũrĩa we endete gũkũ thĩ koguo akĩonania mĩtaratara yake hĩndĩ ĩyo nĩguo agocithirie rĩtwa rĩake na akĩonania ũhoti na hinya wa kiugo onania hĩndĩ ĩyo nĩguo agocithirie rĩtwa rĩake akĩonania mĩtaratara rĩu rĩ nĩonanirie na akiuga nĩakonania rĩngĩ maita maigana na haha nĩho Ngai arĩ oke gũkũ thĩ gũcokia mĩtaratara ya watho no andũ nĩ marĩrire makiuga atĩrĩrĩ ndũgacoke gũka tũmanaga akiuga ndeto ĩyo moiga nĩ mauga wega thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 18 ndeto ĩyo moiga nĩ mauga wega akiuga nĩngokĩria mũndũ oime thĩinĩ wa ariũ a thoguo o ta Musa na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gake haha nĩ mũndũ na kiugo na nĩ hakoretwo bado agĩthomwo ũhoro wĩgiĩ thengio kĩnjambate haha nĩ tondũ nguonete icio na icio nĩ ndĩkoretwo ngĩmĩona thĩinĩ wa comment nĩ ngoretwo ngĩmĩona na tondũ nĩ kũmũrĩka ndũreke njarie ũhoro ũcio icio ya ũhoro wĩgiĩ mwarimũ mwarimũ ũyũ nĩ mũndũ wĩkĩrĩtwo ũhoro tũnyitane wega nĩkĩo aretwo mwarimũ ndĩranyita mũtikanetwo arutani kana mũtikanetwo mũrutani no nĩ mũndũ wĩna ũhoro wa mbere gĩtũmi kĩa Jesũ agirie acio gwĩtwo ũguo nĩ tondũ
matiarĩ na ũrutani wa Ngai nĩ gwĩtua metuaga mena ũrutani wa Ngai nĩ metuaga. Koguo Jesu akakĩmera atĩrĩrĩ nĩ atĩ mwenda kũrũgama mũgĩtagwo arutani. Jesu akauga mũtikanetwo arutani akagiria, nĩtondũ mũrutani no ũmwe. Tathikĩrĩriai wega, mũrutani nĩ mũndũ wĩna ũhoro, ti ũhoro. Ũhoro ndũngĩwĩta mũrutani, no wĩtanire, no wĩtire ũrutani. Mũndũ wĩ Gĩkũyũ wega, ũhoro ti teacher, nĩ kĩu kĩna teacher. Haha harerwo atĩrĩrĩ, ũhoro atĩ Deuteronomy 18 verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩngokĩria mũndũ oime thĩinĩ wanyu o ta Musa, na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua-inĩ gake. Ũcio nĩwe mũrutani. Nĩgũkoretwo tondũ kwĩna ũrathi wa revival, nĩkĩo gũkoretwo gũkĩgwetwo maũndũ maingĩ, no revival hasa nĩ gũcokia mũtugo wa Ngai. Tũthiĩ na mbere haha ũguo. Mũrutani, reke thome thĩinĩ wa Mathayo thomagwo Mathayo nĩ cigana? Mathayo nĩ 23. Nĩnyonaga andũ makiuga atĩ twana andũ magĩtũmĩrwo maandĩko, thomai maandĩko wega, gũtibatiĩ ũna ũguo. Athikĩrĩriai, maandĩko marauga atĩrĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 23 from verse 8 ĩrauga atĩrĩ, inyuĩ mũtikanetwo rabii, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe mũrutani ũmwe nĩ mũndũ ũmwe nĩwe mũrutani wanyu, ona inyuĩ mũrĩ a ithe ũmwe. Ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Ningĩ mũtikanetwo atongoria, koguo ndũbatiĩ gwĩtwo mũtongoria thĩinĩ wa ũhoro, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu, nĩwe Kristo. Kristo nĩ ũhoro, tondũ me atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ mũtongoria nĩwe mwarimũ. Mũtongoria nĩwe mwarimũ, na nĩgetha Musa akorwo agĩtongoria ciana cia Isiraeli, nĩ aatire ta mwarimũ, tondũ Musa arĩ na kiugo, nake Jesu mũrũ wa Ngai nĩwe warĩ kiugo, nake mũrũ wa Daudi nĩ kiugo gĩ kanua-inĩ gake. Tũnyitane wega. Koguo aya atatũ ũguo magakorwo ta mangĩhutio nĩ rĩtwa rĩu mwarimũ. Musa no wetwo mwarimũ, Jesu kana mũrũ wa Ngai no mamwĩte mwarimũ, no wetwo mwarimũ no ti biũ, tondũ nĩwe ũhoro. Ũrĩa ũngĩtwo mwarimũ nĩ Mesia, nĩ ũngĩtwo mwarimũ wega, tondũ nĩ mũndũ wĩna ũhoro. No ũhoro ndũngĩwĩta mwarimũ, ndũngĩwĩta mũrutani. Ũhoro nĩguo ũrutani. Ndĩka nĩ twanyita wega, ndĩkana twĩ sawa hihi, thauti ĩkuo kana nĩ yũrire? Tũgĩthiĩ na mbere. Koguo icio ya mwarimũ, koguo mũrĩithi bado nĩ Mesia.
tunyitane wega mũrĩithi nĩ Mesia na bado ũrĩa atĩ ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine nĩ Mesia ũrĩithi tunyitane wega ũrĩithi nĩguo nĩkĩo kiugo rĩu kiu arahũthĩra kiu mũndũ ũcio arahũthĩra kũrĩithia twĩ sawa mũrĩithi nĩ tuko chonjo ndona ũrĩithi yani kiugo nĩ ũrĩithi mũrĩithi nĩ mũndũ wa mũrĩtwa gekĩrwo kiugo nigetha arĩithie twĩ sawa thengiũ mũno karibuni sana na mũndũ agĩkorwo na kĩũria kĩngĩandĩkagwo harĩa na no andũ marike mashare na otorĩa ndĩmwĩraga rĩtwa rĩrĩa rĩtigĩrĩrwo andũ matigĩrĩre rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩarĩithia na D ngĩthoma ngĩthiĩ ngĩrora comment hatigagĩkorwo hena ũndũ ũrĩithi ũrutani ikinya nĩ ũrĩa arandĩka ũrĩithi ũrutani kiugo mũrĩithi nĩ kiugo mũrĩithi mũrutani no tũthiĩte wega ma mũrĩithi na mũrutani nĩ Mesia kana na mũtongoria rĩu nyita na no kuga bado mũtongoria ũtongoria ũtongoria nĩkĩo ũrahũthĩra gũtongoria rĩu Mesia abatie kũhũthĩra kĩgũtongoria kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa mũtũmbi twĩ sawa abatie kũhũthĩra kiugo kĩa mũtũmbi nĩkĩo aretwo ta rĩu aragĩtwo Mesia nĩ kuga mũitĩrĩrie Mesia nĩ kuga mũitĩrĩrie maguta mũitĩrĩrie maguta nĩguo kuga eti Mesia mũitĩrĩrie maguta rĩu ndũngĩkira uge atĩrĩrĩ te maguta nĩ Mesia ndũngĩkira uge ũguo exactly nĩguo trumpet hena bado mũthamaki ndũngiuga atĩ te mũthamaki witũ nĩ kiugo te mũthamaki ndũngiuga mũthamaki witũ nĩ kiugo tondũ mũthamaki nĩ mũndũ wĩna ũthamaki mũthamaki nĩ mũndũ wĩna ũthamaki nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa mũtũmbi nĩkĩo ũthamaki nake mũndũ ũrĩa ũgũkĩhũthĩra gũthamaka thĩ niwe mũthamaki na nĩkĩo kwĩna mũthamaki wa thayũ no ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ kiugo nĩkĩo mũthamaki wa thayũ no tuge wega exactly atĩrĩrĩ kiugo nĩkĩo ũthamaki wa thayũ yani clear ũndũ simple mũno no ndũranyitĩkana nĩ kila mũndũ koguo ũhoro ũcio wa marĩtwa agaki ũguo no korwo gĩtukania andũ no nĩ nderethera o hanini angĩkorwo hena kĩũria kĩngĩ bado no njĩrwo nĩguo ũguo nĩguo thĩinĩ wa kũringana na ndĩrona gwa comment mũndũ ambaga nginya kwamũkwo nĩ family yake magacoka kũmwetha ũkĩragwo wĩ mũgũrũki story ĩyo ya gũkorwo mũndũ kwamba gũkorwo ta mũgũrũki
mungimihoya muthuri winaga nyimbo ciĩgiĩ watho ngandĩka harĩa YouTube-inĩ wandĩke rĩtwa Ng'ang'a wa Kabari nĩ ũkũmuona. Ũngĩhoya mũndũ ũcio rũgano rũu no akũhe rũgano rũu wega ũhoro wĩgiĩ kwamba nginya kũhĩtania na mũndũ atĩ ũgakorwo nginya mũndũ ũcio mũtingĩaranĩria. Ũhoro ũcio ũhoro ũyũ ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ rita rĩa mbere nĩonaga ta ũthũkĩte, no ũmenye atĩrĩrĩ ndũkamake nĩ gũkorwo atĩ ũrona ta ũthũkĩte, nĩ tondũ atĩrĩrĩ thĩno yonaga ũhoro ũyũ ta wĩ mũũru nĩ harĩa ĩrĩ, harĩa thĩno ĩrĩ nĩho hatũmaga yani ũhoro ũyũ woneke ta wĩ mũgarũ, nĩ tondũ thĩ already ĩ mũgarũ. Koguo ũkĩgeria kũiguithia mũgũrũki atige ũgũrũki na wambe weterere, no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩrwo nawe nĩ ũkwamba kuonwo wĩ mũgũrũki we mwenyewe, ũkwamba kuonwo wĩ mũgũrũki we mwenyewe. Koguo angĩkorwo tũraruta thĩ irima no nginya wambe wonwo ta wĩ irima, ũguo no ta ũratwara andũ irima. No ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ ũrera andũ macoke maathani-inĩ, mũndũ agakwĩra atĩ ũrahunjia ũcaitani, ũkarigwo kana caitani nĩ ahunjagia maathani. Koguo hagakorwo hena ũritũ mũnene mũno, na rĩu Ngai we mwenyewe gĩtũmi kĩa ahande ũhoro ũyũ na ũneane kwĩ ngoro, tondũ to ngoro ũguo aneone kwĩ ngoro ikũhota gũtindĩkana na andũ nginya mũico. Na bado o tũgĩtindĩkana ũguo thĩinĩ wa andũ arĩa maratindĩka ũhoro ũcio gũgakoragwo bado kwĩna tũici ũguo gatagatĩ ũguo. Ti ithako kũhanda ũthamaki ũyũ, ti ithako. Na nĩkĩo he rwĩmbo gũtũraga kũinagwo atĩ nĩ warũire mbara yarĩ hinya, rĩu makiuga nĩ Jesũ, no nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya atĩ athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra nginya kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Karauga nĩ mbara atĩ ũthamaki ũyũ ũrarutwo yani ũrarutwo gwĩ thũ cia ũthamaki. Na rĩrĩa tũkũheana ũhoro tũraheana ũhoro nginya na mũno mũno nĩ twendaga kũ-base na ũhoro mwandĩke, tukuga nĩ handĩke haha twĩke ũguo, no kaingĩ nĩguo ũcemanagia na ciugo ũkeigua atĩ wĩ mũnabii wa maheni, ũkarigwo ona ũrathĩire kũ, ona he handũ ũrathĩte. Na rĩu kwĩra andũ ihinda nĩ ithiru rĩa gũthamakĩrwo nĩ ũthamaki wa Roma nĩ ũndũ woya wega weka mathabu wona haha twabatiĩ gũkinya hana, tũbatiĩ wona ũkaigua wanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ we wĩ mũnabii wa nduma. Mũnabii wa nduma arokĩra kũ? Mũnabii wa nduma arokĩra kũ? Koguo andũ matikamakio nĩ ciugo, na andũ makoragwo makĩmenya atĩrĩrĩ maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka na gũtirĩ ũndũ ũtangiumĩra. Roman Empire ĩgĩtigĩrĩra ũthamaki wa thayũ ndũnahandwo. Ta rĩu andũ arĩa tuge maraheana ũhoro nĩ mageragio mũno gũkinyĩrwo na njĩra ciothe nĩgetha ũhoro ũtuĩke nĩ wathogwo. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũhanda ũthamaki ũyũ ũrĩa ũbatiĩ kũingĩra nĩ gũtigagĩrĩrwo andũ nĩ makinyĩrwo. Kwa mũhiano mũndũ ũgwĩtwo tuge Karithi, he mũndũ wageretie kũmwĩra
ati tugage ati Jesu niwe Kristo kairia gikimwira iria kemuriria ati kana uguo niguo moigagao hindi ria mararia ma akiuga aca riu agikirwo kuma hau uguo ni akiona uria bara igiukaga riu hau agituika riu kuma hau uguo no akimunyirwo magego uguo niguo agituika riu no akihurirwo riu agigikigwa na mundu ndagakorwo na thina mundu niguaga te kwambata ngeji te ngirakara muno na ona tangirona tangitema mundu riria ugukorwo ugidiscuss uhoro wigie kana watho no wathirie ni hakoragwo na icio ni hakorwo na undu ucio na undu ucio bado no wanyitaga Musa koguo andu ugikorwo ukinyitwo ni watho wega ni ukora ngina Daudi na ngina Solomon akiuga ni thugutaga ni undu wa regi watho ni thugutaga koguo mundu agakorwo akimaka tondu riria tuge ongirwo ati watho ri wana ku batha maundu mawa uguo mundu ni iguaga tangiambata yani tamangirwa no coka ku ngina mundu uri uyu murakiheana uhoro na njira iriku uhoro ucio riu ukinyite hau uguo ngina no uhurwo kofi no riu hakinya hau uguo ndaga gutuika atiriri batie kuheana uhoro wi hore riu ati muri ahoreri riu turite tuhetwo uhoro ni andu ahoreri magatuhenia riu tuthie na mbere ni mugutura muoyo mwiragwo uguo ngai aranjira ni mugutura muoyo na hindi iyo no kurema murarema tuthie na mbere uguo kana andu maheo uhoro wa ma andu mabatie kuheo uhoro wa ma ni mundu ecagurire gutura kana gukua tuthie na mbere riu ri ongiroraga mwena wa comment ni getha hatigagikorwo hena thina ndaikara ngicuthagia mwena uria riu ri riria Ngai aheanire uhoro uyu ni getha uhoro ucoke Ngai akimenyaga tunyitane wega Ngai akimenyaga uhoro uyu ndukarugamika otoria Ngai augire atiriri ni getha andu aria mareciria ati uhoro uyu ugukinya handu uthire mundu ureciria ati uhoro uyu ugukinya handu uthire ati ona wakorwo na bara ihana atia mundu ungwiciria ati uhoro wigie gucokia maathani ma Ngai ugukinya handu uthire mundu ucio ni okire toro ni okire tu toro tondu uguo tiguo tathikiririai Ngai augire atiriri aruta ruhiu njora ndakarucokia njora ringi koguo riria ma ikonanio ndikeherio ringi namba 2 Ngai akiuga riria agakia mwaki guthini Wisiraeli guthini ni East Africa riria Ngai agakia iyo ni Ezekieli 20 kwanjia 45 riria Ngai agakia mwaki guthini mwaki ucio ndukahoreka onari riria Ngai agakia mwaki mwena wa guthini mwaki ucio ndukahora onari ndukahoreka koguo mundu ageciria ati uhoro wigie watho uguka kwanjia gucokio maathani-ini uhoro ucio ucoke uthire ti uri andu maruga ati ni macokagia maathani uhoro uyu ni mugitire no kehitirwo ni Ngai we mwenyewe ati no nginya ukinyanire either kugie bara kana kwage uhoro uyu wa watho no nginya ukinyanire na no nginya tucoke maathani-ini koguo angikorwo no nginya na niho bareri ni ndimwiraga tareke ndimwire nigetha haria ahunjia tobere ni ona kuria mundu arathie kurio ciuria kana hendira urathie guikara mitambo-ini ni ciuria itoragio ciothe ni andu matoragio ciuria ciothe ni tondu uri ureciria uri ungiuria ciuria no ukirire handu wiyurie kiuria maita maingi nginyaga ndiyurie kiuria
na njoki tondu mundu no akorwo agiciria kiuria kiu angiuria gitire na anja tathikiriria kiria gitumaga umuthi uyu tukorwo tukiuranwo na hunjia niki ni tondu atiriri watho no wari kuo na hunjia ni moyo othe gutire muhunjia utoi ni kwari watho kana ni kuri kwi muhunjia utoi ni kwari watho wa Musa ati Ngai ni aheanite watho kuhitukira Musa gutire muhunjia utoi ngina uria uregaga biu gutire muhunjia utoi thina niki thina ukaga atiriri watho niwe no aheanirwo ni kwari urathi ati ni ugoka uremerwo ni kwari urathi wa kuga ni ugoka weherio na ni kwari norathi wa kuga watho ucio ni ugoka ucokio moragiro urathi-ini riu makajia ukiuga tondu no wagithirire tugithie na tuguikara uguo thaini cia Ngai tutirabatara gwathika gutiri ndurabatara gwika gutiri ndu urabatara gwika tigo gwitikia Jesu wone mundu tocoka gukinya he Jesu muthenya wa muico aroiga ati eherai hari ni nyuĩ mwikaga mawaga ni tondu mutiekaga ningi ati mutiekaga na hunjia matwiraga gutiri ndu urabatara gwika riu ri njoria atiriri Biblia ino iyo tariu Mathayo ino Mathayo 28 iroiga atiriri tathikiriria omeru kakagĩa thĩna 28:19 iroiga ati nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatume andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa ndana mwĩra thĩinĩ wa Johana 8 gũtuĩka mũrutwo wa Jesu nĩ kũigua ũrutani nĩ kũigua maathani mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ igue mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ rĩu we mũhunjia ahunjia maihũrĩte orova no maũndũ marĩa Jesu atwathire gutire mundu ona ũmwe ũrutanaga no oka kũmarutana ũkerwo nĩ ũrabinga maũndũ maya Jesu augire ati mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ maya Jesu arutanire marũmagio nĩ marĩkũ tondu ni ndĩmwĩre nĩ mũhunjia direct wega ũguo ndorete ũguo akanjĩra gũtirĩ ũndũ Jesu arabatara twĩke tiga kũmwĩtĩkia maũndũ maya tũrabatara kũrũmia ti wĩtĩkio maũndũ maya tũrabatara kũrũmia maũndũ maya Jesu arauga ati umai kũrĩ inyuĩ mwĩkaga mawaganu tondu mũtiekaga maũndũ marĩa Ngai athanĩte nĩ marĩkũ angĩkorwo hatirĩ ndathikĩrĩria koguo maũndũ maya kara-inĩ gaka ũguo mathiĩte atĩ nĩ kwarĩ watho kĩrwo nĩ ũkaremerwo no kĩremerwo watho gĩtuĩka nĩ ũkeherio nĩmo ũkeherio rĩu harĩa hunjia tũranagĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia watho ũcio rĩu hau ahunjia matiũĩ tondu ũhoro ũcio wĩgiĩ gũka gũcokia watho wa Ngai nĩ wakunĩkirwo nĩ Roman Empire na jesi yake nĩo ĩteithagĩrĩria ũhoro ũcio ndũkanaumĩre ũhoro wĩgiĩ gũcokia watho nĩguo ũrehaga thĩna ati yani woka kwĩra mũndũ watho nĩ warĩ ũcoke ũkona mũndũ ũcio hatirĩ tondu ũndũ ũcio yani ũndũ ũcio ndaũĩ na wathukirie atĩrĩa nĩ thirikari ya Roma yoka yaugire atĩrĩrĩ watho nĩ wathirire norathi ũkĩhinga na nĩkĩo kanitha nyingĩ cia mĩtaratara ciugaga mũnabii wa mũico nĩ Johana nĩguo mugaga kana tigu kana ndĩraigĩrĩra mugaga ti maũndũ macio maũndũ macio ndarutire ku maũndũ ni ndiĩ ndathoma kũu kũrĩ inyuĩ no nĩ njũĩ ũguo ti ũrathi waingire na Johana gutiri munabii ũbatiĩ gũkorwo na ũnabii nĩ wakinyire mũico
no ahingire wothe riu ri andu maki expect ati uhoro ria warathitwo ati watho ni ugacoka uhoro ucio wahingirio ni Jesu riu agikorwo ugithomera mundu urathi ati uhoro ni ugacoka mundu ucio ngira ni kumaka akarigwo kai wagurukire ariga ukawagurukire tariu ri anabii hakuhi othe ni maroiga uhoro uyu uhoro wa watho ni ugacoka utheri ni ugacoka thi anabii hakuhi othe ni maroiga no woria ahunjia ahunjia te matire thina na anabii no uhoro ucio matire naguo wa ati uhoro ni ugacoka thi na hau niho thina urokira na nikio umuthi uyu tuoka gutariria uhoro wa watho gucoka thi thina urokira hau ni tondu urathino wiragwo ni wahingire na andu othe ni manyuite ndibei ya mumaraya kigongona kia muroma andu othe ni manyuite ndibei ya mutugugo ati watho ni wathirire urathio kihinga koguo umuthi uyu ndoka guthomera mundu Zefania 3:8 one word order thino itwike ya Ngai yothe andu othe matungatagire mutumbi na kirikoro kimwe nduriri cio thi yothe handu haruma handu hothe hathamakagwo ni athamaki ndoka kwira andu uguo makona Zefania makona tari mwangi Biblia yo niyo andikite ukajia kuigua uguo kana ukona mundu arecira riu we muguruki atire kindu uranyita jikana twanyita aria thina urokira na uja okora gina muhunjia ungi ni innocent bio muhunjia ungi ni innocent bio wene ati ni uhoro wa maragitira anegu arahura ni kwari ati watho ni ugacoka hau niho ahunjia matoi hau niho ahunjia matoi ati kiugo giki watho ni ugacoka guku thi uthamakage na kuonania uguo ri tugithoma thi uhoro wigie gaturume muru wa Ngai ni ugire ati ni gwakorwo ta hindi iria yari ya Nuhu hindi ya Nuhu gwathire atia kwi mundu wahunjagia andu makihunjirio makiro make thabina matigana gui kila mundu akinyita gutire mundu utaiguire magingira makiaga gwaka thabina ona yari kama kiaga kuingira gikugi gioka gikimoraga koguo ni kuga atia kana nyambe akaheana ngerekano atoria kwariro hindi ya Loti andu ni meragwo tigai gwika ngina riria Loti aumire Sodom mwaki ugiuka ugicina koguo uthamaki ugiuka kana Jesu ni ahariririe meciria andu makiaga kunyita ati kwi hindi njuragano igoka tere yari hindi ya Nuhu njuragano na kuhunjirio andu matuike kindu kimwe tondu hindi ya Nuhu kwahunjagio kihunjio giki kimwe undu ucio ni ugoka no undu ucio ni ugecokera ati andu othe moke maheo uhoro andu othe maheo kanya ga gucokerera Ngai riu andu aria othe matakaigua manino riu hau niko ahunjia ugutire uwi magoga ithuĩ tugoka ati magoka matwarwo matuini andu aria methi matigwo makinyarirwo ni Antichrist uguo niguo gutuikaga yani uhoro ucio ni weheririo uhoro wa muico uhoro wigie muico nduikaine ona atia woka kugweta uhoro wigie uthamaki wa thayo ndumoe ni matuhu no uhoro wa mane ati watho ni ugoka gucokio na thino ithondekwo na nikio tukita gucokia watho nigetha thino yagire uthamaki wa thayo ukorwo ukihanda no riu ri andu ahunjia othe marakorirwo me offside gutire mundu ui ndeto iyo gutire mundu uyu no horo
uhoro cio ona kadoti gutire mundu oi metereire gutwarwo matuini gutire mundu oi atiriri ati uhoro wari oi uhoro wari uthi oi uhoro wari gutire mundu oi uhoro wigie prophecy no aturemire kana no aremire abujia no aremire gutaukika urathi no arathirwo ukiaga atauri kana ngina ukiaga mutauri no uthiaga na mbere otore warathitwo thino giuka guthondekwo andu magakorwo metereire rapture thino giuka guthondekwo ngai akiigwa urathi ati thino ni goka guthondekwo itwike thino itwike ya kurithio ni murithi umwe ngai akiugwa uguo andu mabangite na manage mao ati iria turapture tutware matuini wetha ritwa rapture bibilia-ini atire kana mundu wina rio andumire thiini wa bibilia rapture athikiriria Ezekiel 34:23 ne ngaciarahurira we Ngai ai niki mutanyitaga tuyanaga uhoro wega undu susu na kana kanini mekunyita no andu angi thika ni kwa ni gutua matuire kwaga kunyita kana niki kiarire kingi ka ni itheru ririku tathikiriria urathi uyu na ni ngaciarahurira ni Ezekiel 34:23 ugeje kura 10 ugo ni ukuona maundu maria uhoro wigie kuona ngahunjia na ki athikiriria 23 koiga atiriri ni ngaciarahurira murithi umwe wa gucireithagia riu ri andu na kiugaga murithi ni kiugo twathi na mbere na riandiko riri nake acireithagie na niwe Daudi ni kiugo ndungata yakwa ucio niwe ugacireithagia na niwe ugatwika murithi wacio tondu gikuyu kiuthu murithi akire mundu wina kiugo murithi akire mundu wina uhetwo urithi arithie murithi akire murithi ni mwalimu murithi ni mesia nakio kiuguo kiratuma weheria emu weheria emu agakorwo nu agatwika uhoro atina niwe koguo urathi uyu wi ati andu ni magoka gutwika a urithi umwe riu ndie kana hunjia maugaga andu magatwika a urithi umwe matuini alafu magacoka kuga nona Jesu agiuka gitutua ari andu arithio na niki Buddhist mareka guku na Itheramu haro niki Buddhist niki mareka guku agikorwo andu ni a urithi umwe ukaje riu aje mundu aje kugayania hindi yo ni hindi ria agacoka andu magakorwo me kindu kimwe riu acoka riera-ini riu tutwaro matuini athikiriria na nie Ngai nie ngatwika Ngai wacio nayo ndungata yakwa Daudi itwike munene riu munene ni mundu unene ni kiugo munene wacio nie Ngai nie njaritie uhoro ucio na riri ni kurikanira ngarikanira nacio ati kugie kirikaniro gia thayu ucio thamaki wa thayu nacio nyamu cia githaka iria njuru ni ngacihukia kou bururi wa ucio nacio igatura kou
werũ-inĩ ciĩgangarĩte na ciarahe mĩtitũ-inĩ. Tũkinyie hau ũhoro nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũgoka ũrĩithi ũmwe, andũ makoragwo me kĩndũ kĩmwe, andũ makorwo me yara ikũmi. Ũigue mũhunjia aigue ndeto ĩno, mũhunjia tathikĩrĩria ndeto ĩno ũrĩa gũgathiĩ haha. Ikũmi thikĩrĩria ikũmi haha herauga atĩrĩrĩ 11 nĩ ũndũ rĩ Mwathani Ngai aigĩte ũũ atĩrĩrĩ, niĩ mwene rĩ nĩ gũcaria ngĩcarĩria mbũri icio ciakwa, ona ndĩcituĩrie kũrĩa irĩ na ndĩcione. Koguo wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũcokia watho no nginya ũkinyanĩre, tondũ Ngai augĩte nĩ agetha ng'ondu na acione. Tũthiĩ na mbere. O ta ũrĩa mũrĩithi athũrimaga mbũri cia rũru rwake agacicaria mũthenya ũrĩa ikoragwo ihurunjũkĩte rĩ, ũguo noguo ngathũrima mbũri ciakwa na nĩngaciruta kũndũ guothe kũrĩa ciahurunjĩirwo yani ũguo gũkoragwo kwĩna ndini ngiri. Andũ nĩ magoka kũrutwo kũu guothe, we wĩkaga ũũ, we wĩkaga ũũ, niĩ njĩkaga ũũ, we wĩkaga ũũ, ũguo na niĩ njĩkaga ũũ. Mũthenya ũrĩa kwarĩ matu mathimbu ona nduma ndumanu. Tathikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ũrutani-inĩ mũru, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ngano na thawani, hĩndĩ ĩrĩa ngano na thawani ciatukanĩte rĩrĩa ciamerete hamwe andũ makĩũra andũ nĩ magoka kũrutwo kũu. Na nĩ kũgĩra ngacigĩra ndĩcirute ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩcicokanĩrĩrie ciume mabũrũri-inĩ na ndĩcicokie bũrũri wacio kĩũmbe, na kũu nĩkuo ngacirĩithagia irĩma-inĩ icio cia Isiraeli igũrũ, ona tũrũĩ-inĩ, ona kũndũ guothe bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa gũtũrĩtwo nĩ andũ. Ngecirithĩria kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrĩithio mwega, onacio irima-inĩ iria ndaya cia Isiraeli. Kũu nĩkuo kiugo gĩacio gĩgakorwo kĩrĩ. Tathikĩrĩria, reke njoke harĩa 10, reke rĩu thome harĩa hahunjia harĩa 10, harĩa mũhari wa 10 njoke harĩa rũgongo. Mwathani Ngai oigĩte ũũ, koguo nĩ Ngai ũroiga atĩrĩrĩ, ndĩ wa kũhũrana na arĩithi acio, ona nĩo ngetia mbũri icio ciakwa, njoke ndĩmatigithie kũrĩithia mbũri icio ciakwa, ona kana arĩithi acio macoke kwĩrĩithia o ene. Kwĩrĩithia nĩ gũkorwo kwenda, kwĩrĩithia nĩ gũbuata watho waku kĩũmbe, kwĩrĩithia nĩ gũkorwo atĩ niĩ njĩkaga kũringana na ũrĩa ngoro yani my own understanding, my own, yani mũndũ kwĩrĩithia according to my faith, self faith, nĩguo kwĩrĩithia o ene. Nacio mbũri ciakwa ndĩcihonokie, ndĩcirute kanua-inĩ kao, nĩgetha itikae gũtuĩka nyama cia kũrĩo nĩo. Tathikĩrĩria, Ngai nĩ aroka gũtunyana, na rĩu hau hau nĩ hahunjia matendaga kũmenya, matendaga kũigua. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ aroka gũtunyana ng'ondu kuma kũrĩ arĩithi, we mũrĩithi no wende kũigua? Ndũkuona kawĩra kau gaku nĩ gekũharagana. Rĩu hau nĩho mbara yumaga. Ũrathi wa gũka gũcokia, ũrathi wa gũka
gwika uria gubatie urathi wa gucokia kirirai urathi wa gucokia uthingu thiri niguo mutendaga kuigua na niho twitanagiria no horo wa mane atiriri uhoro wa mane atiriri uhoro wa uthingu no nginya ugacoka thi na gukorwo kwina muriithi umwe Daudi muriithi umwe Daudi ndweciri ni Daudi uria wariho ni kuga ni muru wa Daudi muriithi umwe Daudi ni ogaciraithagia na Daudi uyu niwe tuthome turerwo atiriri haria ni ngokiria mundu ahana tawe ahana ta Musa na ni ngekira kiugo giakwa kanwa-ini gake koguo Daudi uyu agiuka tutirabatara tutirabatara mwiri wake turabatara kiugo kiria aroka nakio koguo angikorwo ni we tondu umuthi uyu kwina all over andu ni yo Daudi uragikorwo tu ni the whole of community ya Gikuyu andu ni marute wira uria ubatie tondu ti mwiri turabatara angikorwo ni we ni ukite hau uguo ugaikara hau thi ni ukinyite we anjia kuruta wira uguo niguo ingiuga we anjia kuruta ki anjia kuruta wira uria gubatie no ti kwanjia kuga ndenie njokire asa guka gwaku tiguo guratubata turabatara kuheana uhoro gwaku niguo kiugo kiu hetwo uturehere nikio turabatara tondu atiriri taru mundu ni aciaragwo taru mundu ti gucuka kuma iguru guga akinyangite okia ikurukite uguo agwethe mu ta nyura ni aciarwo guka gwake kwaria kundu kuo gukinya gwake no ti gukinya gwake guciarwo tunyite wega koguo undu uria turabatara kuma kwi mundu ucio niki no cio niwe muriithi yani niwe wina ritoru riraja the no tuye wega the muriithi tondu taru uhoro wigie Mesia munabii ni Mesia jika ni moe munabii ni Mesia muthejeri Ngai niwe ni Mesia no ni kuri the Mesia the Mesia the only one the muriithi kiajuge the muriithi the mutongoria the uyu ni kuga uria fulani igora nyita tondu ungisagurwo ugiuka urugusagurwo niwe utwike ate mutongori utwike roraga hana no twika mutongoria no ndunatwika the mutongoria ugiuka twike ate ni mwaruta nake wira wagu korwo gucokia ndu njira-ini watwika muriithi noti the muriithi ndikane turanyitana hiyo andu magitiga gitaure uru matiga taure uru tukorwo twakiaria twakorwo ni tuguthukia turathukia andu ni maranyita ciugo ici aya ate predator ni njohi kana ni ndu mwathani ni thengio muno ngwihopu ni turathie na mbere tugitwaranaga wega na twi hamwe na mitambo irio sawa riu ri turanyita wega andu makorwo makinyita uhoro uyu wega nigetha ngina ungiurio no hote kwerethera reke tutwike andu a kwerethera uhoro mundu agakorwo niwe wora no ti worio ciuria wora na undu wothe wanakinya ati riu ni ta harakungio wara niguo hakanjagia kugia thina koguo ni turanyita no ukende tukuria muhunjia ukamenya atiri muhunjia ucio no akorwo innocent angikorwo tari arakinyirwo ni uhoro no kuri innocent atiriri muhunjia uyu ndaramenya ati yes watho wari kuo na ni twetĩkĩra watho no kirio kieherio uguo niguo no icoki gucokia watho niguo turoranirwo
na tondu watho gicokai niguo kanitha ciothe irathira, niguo mithigiti yothe irathira, niguo thibitari ciothe irahingwo, no ti kuhingwo mpaka o ta uria njugire ni kahora. Ni tondu indo ciothe ni ciumite, indo iria ciothe, maundu maria mothe twikaga thiini wa thi, almost 99% ni moimite mutaratara-ini wa watho. Maundu macio matiratigwo rimwe pap, tutige gwikira nguo, tutige kuria, tutige ki, maundu macio marathie macoketio kahora ngina tukorwo ni tuhanda uthamaki wa thayu. Ucio niguo mutaratara, noguo niguo gubatie. Kana hihi tubatie guka ati ni mutigacoke kuri uguo ngina mundu ungi ndere aranyita o andu aranyita, ubatie kwamba weretherwo atiriri, ndubatie gwika uu niki kanyita, ndubatie gwika uu niki. Maundu maria maku kiumbe, na ni njerethagira maundu maria maku kiumbe, tiga ma bururi, maundu maria maku kiumbe ungihota gutigai uthio utigite maundu maria maku kiumbe ungihota gutiga. Maundu macio mangi meguthie mathirite oria andu marathi magitigaga riu mari othe, bururi ukorwo ni waruga na warugama ati watho waheanwo ni ukaga mundu utuite ng'ombe yake mutumia. Watho gifuatwo ni ukorwo ati guti maundu mai ni mathira. Watho gifuatwo ni ukora ni twatiga kuhanda mbembe na mboco handu hamwe. Watho githio uguo othio gifuata, watho ugithio ugicokagio ni tugukora tweka uguo. Watho ugicokagio mitaratara yothe iria ibatie tugukora tuthiite icokete na Ngai ndahuraga andu magirika ati magicoka. Ona tiga ni watho waunirwo ngina uyu wa bururi, muthigari atagibatie kuhura rithathi ya mugongo, yani atagibatie kuhura rithathi ya nda ya kuhuri ati wonage mundu arathirwo nda, ndwabatie. Na nigetha uhoro uyu umire tondu watho uria wari street uria katiba iria eno ya 2010 itanoka niguo gwokire kindu gitagwo bonoko ni bunduki ni kiria ni mucinga wa kuigirirwo bonoko yani fake, mucinga fake ukaigirirwo niki tondu ungia muthigari ari na right ya gukuratha muroranite au gukorathana guku guo agikorwo wina siraha. Uguo niguo kwari, agikorwo wina siraha umung'etheire uguo niguo wabatie gwika atia. No agikorwo urorete na kuu uguo riu niguo abatie gukoratha kugu nigetha uguo akunyite. Riu thaa ici uguo na mundu arathagwo mutwe ugakunuka muroranite na nduri kindu. Riu hari uguo watho-ini ukiura niguo batie ugitenyeragio, no ti ugicoka. Koguo ngitwitua umuthi ndenda kwanja gwathikira watho ndubatie gutenyerio. Na ni mundu akorwo agicoka watho-ini athike akienda gwathikira Ngai, ti mundu akorwo aracoka watho-ini nigetha ahone murimu uria naguo kana thina uria naguo nigetha uthire akajia gucoka watho-ini. Ni akorwo undu ucio wa gucoka watho-ini ni wamukenia no na niguo gubatie. Riu agagicoka watho-ini ona ti muoroto enaguo Ngai akona mundu uyu tutingitwarana mundu uyu na muthina uyu, agakuninira thina uriku, agakuninira thina ucio twi hamwe. Koguo mundu mwathi makarathwo maingi ma gucokio thingu, hau ndio thina urokira. Na kiu nikio gitumi kio horo tuheanaga ni uhoro wigie gucokia uthingu. No rathi wiho thini ngino ao gikuyu wiho uhoro wigie gucokia uthingu, urathi ucio wiho. No riu uhoro ucio niguo ahunjia matendaga kuigua. No riu
tondu nä maga kå igua ä twacoka kå thoma Jesu å rä a moigaga marabuata ä thä-inä wa judgment ä nä aroiga andå magacirithio nä kwaga gwä ka rä u ä angä korwo nä kwaga gwä ka ä na nä twerwo tå tibatiä gwä ka å ndå tå batiä gå kira å guo tä Jesu nä atå kwä rä ire ä ithe ndå kuona nä tå gå korwo nä tå rire tå tigwä kora haha twä irima tå tigå kora nä tå rire biå o rä a twä korete rä u nä tuorire biå nä tuorire tuorire o tå kiugaga twä raini å må thä å gå kä anjia gå koragwo kwä na ndini nyingä andå makä gayå kana å yå akagayå na nä ma å me atä rä rä warora å rä a maå ndå mahana ä o rä rä nä kuonania gwä thä na no wathiä kwerethera thä na å cio ä å rä a tå ngä ka tå nine thä na å cio ä gwatuä ka nä we må ru ndå atä rä rä gä tå mi gä a å korwo kanitha ä no neno ibangä te raini å gå ta ndemo ici ä cibangä te raini å gå ta ndemo ici ä nä kä nä tondå kwä na thä na inyuä må kauga å inyuä må kauga å niä gå ka kuga gå tuithania cira å cio ta å rä a batiä tondå njå kä te ndä gä kä rä ti-inä kä å rutani nä batiä kå ringana na Ezekieli na kå ringana na å horo wa watho nä ndä rathwo nä batiä kå rå gama nduithanie njuge nä å ti å rä u ndoka gå tuithania ngoneka nä ni ndoka na thä na å cio ndoka na thä na å rä kå na å rä ndä kwä na må gayå kano o rä ndä hä ndä ä rä a Jesu athire nä kwagä ire må gayå kano wä giä å rutani wa arutwo na aya angä nä kwagä ire må gayå kano na maå ndå macio makä rekwo let's go na magä thiä na mbere gå thomithanio maå ndå ma Biblia ä gäatia nginya nä yathire ä kä hithwo ä gä coka kå rutwo na maå ndå macio mothe rä u maå ndå macio ä kä rutwo å guo andå magä korwo nä manyitä te maingä rä te maå ndå macio nä maingä rä te thä inä wamo biå å ndå matangiuma nginya å må thä rä u gå ka o ta å rä a Ezekieli 44 na kå u 23-24 yugä te atä andå arä a marå gamä te na å horo andå a horo no nginya matuithanagie no nginya matuithanie ä rä yonete ä yo na tå gä tuithania ä bado niä ndä thä wa watho ndä mwathe atä rä rä batiä gå tuithania na watho batiä gå tuithania å horo å cio na watho ti njä kä atä ti njå kä njuge atä rä rä ndä rona å batiä gå tuithania å horo å cio na watho angä korwo hena maå ndå megå kararanä rio nduithanie na kä na watho no hangä kinya å guo no tå tuithanie bado na å rathi maå ndå macio merä o ta å rä a Isaya aroiga atä rä rä tå ngä korwo tå tigathiä kwä etha kwä ngomi tå tigathiä kwä etha kwä andå arä a makuire twä ethe watho-inä wa Ngai ona wä ra-inä wake ä nä må ä å horo å yå wa gå cokera watho wa Ngai niguo watå mire gå korwo nä kwanjia gå kä a mathagathago ta korona andå makanjia gå korwo mena kä å ndå kä u gä a kwä etha kä å ndå kä ingä ra må twe no rä u andå meethe na njä ra ä rä a batiä magathiä kwä ngomi magathiä å guo angä må ndå agathiä kanitha angä må ndå akauma må kanitha agathiä må thigiti å ngä akauma må thigiti agathiä kanitha atä nä kwä etha nä mä taratara ä thå kagio ya å rä a tå batiä ya nä hatå batiä kå rä ra rä u ũgakorwo wauma irima ũkaingä ra irima rĩrĩa rĩngĩ no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũcokerera maathani ma Ngai nĩgetha thĩ ĩhone. Watho wa Ngai, maathani ma Ngai nĩmo ũndũire wa Ngai nĩguo tũbatiĩ gũcokia. Twĩ rũrĩrĩ tũcoke ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe ci thĩinĩ wa thĩ ciothe cibuate ũndũire wa Ngai, ithuothe tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũtungatagĩre mũtũmbi na kĩrĩko oro kĩmwe, Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, tũmũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe ithuothe, kuma Kenya gũthiĩ thĩ yothe, kuma Kenya kwĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ atengeragio nĩ tondũ nĩagaga kwĩmenya. Koguo Ngai thĩna wothe ũgĩũka, Ngai agoka kũmwĩka atĩa? Gũthitũra.
riu na maundu jikona nyita na riu ri bado na he andu bado ngethoma thiini wa Johana 10 ni etaga Jesu ni etaga murithi Jesu niki giatumaga tondu andu no mone ati mwarimu agakorwo ni aretwo murithi ni aretwo uguo niki giatumaga ni tondu riri hindi iyo ri ahanaga ta mundu ni tondu ahanaga ta mundu riu nigetha ahuthie ni kuhuthiria ahuthagiria andu nigetha mamu understand na ena mu ahana yani ahana ta mundu ona ngiitire eno undu fani Jesu we mwenyewe angiitire urithi Jesu mwenyewe angiitire ni nie urithi Johana arutwo ake ona matingiandikire auga ati ni urithi mangiandikire murithi tondu mangiarigirwo ni mangionire tari urahitia kuga ni we kwita Jesu kwita urithi ona arutwo ake kana andu aria mamurigicirie mangionire tari urahitia nginya umuthi uhoro ucio ngienditirwo tene na andu mandike murithi Jesu kuga niwe andikwita urutani tiga ru aheanite undu ucio na njira tari irathi uguo terehitha undu ucio no yani nyungiacenjirio atie gwitwo urutani no ne manjia kumwita murutani igana nyita taru kwa muhiano thiini wa riandiko ri haha Jesu he ciugo iria ahuthirire no riu cikiandikwo ndungi iri ciugo iriku reke tuthome haha Johana 5:46 na 47 iye tathikiriria iugaga atiriri amumu muno ni amumu ngihokete Musa ni mwanjihoka tondu ni uhoro wakwa andikire yani Jesu kiuga Musa ni uhoro wakwa andikire amaanishaga ati nini andikire nini yani ni ndikirira nini andikire no ru ngithoma muno ngira Biblia cia Githwairi Githungu iugaga ati nitandikire uhoro wa Jesu yani ta Musa arathire Jesu ndiye kana twanyitana ru meaning ni ukaga gataurwo shadow meaning ati nita arathire Jesu nita Musa arathire Jesu no ru Jesu ndamaanishaga uguo muru Ngai ndamaanishaga uguo amaanishaga atiriri Musa ni uhoro wakwa andikire yani atiriri Musa akiandika kirirai ni nie kirira Jesu amaanishaga uguo no ru uka shadow meaning ni ariri ati Musa taru hari andu matauraga uguo Bible scholar tondu he mundu hiukaga uguo gukwerethera na ni uranyita ni uramenya maundu macio mothe Bible scholar merethagira makauga atiriri makiuga ati haria ati Musa andikire uhoro wakwa ati ni haria Deuteronomy 18:18 ti haria Jesu augire atiriri ati ni woka mundu ahana ta ati ni hagoka mundu uhana ta Musa ti hau ni Jesu arathirwo Jesu akiuga ati Musa andikaga uhoro wakwa Jesu augaga niwe kirira na Musa yani Jesu niwe kirira na Musa andikaga uhoro wa kirira uguo niguo maanishaga ngithoma comment nigetha ngorwo ngirikiriria nigetha thome comment hope the message of can open eyes and ears of preachers of grace and insight I pity them time is running so quickly they are just about na perish uguo niguo ati thiini wa Zaburi 37:9 ati 10 yugite ati no ihinda inini uria mwaganu acoke agwo tugamwetha gikaro kiu giake na ndugakorwo kuo tugacoka tukauga ni mugumucokeria aramucokeria akauga ati ahunjia ni manjie guthie mujengo tene ni tene ucio ni Eunice Njuguna to twina
Shermin Joy tũnyita wega biũ. By the way, ahunjia aingĩ marahunjia prosperity, of which is si baya, but it is long time now should be watho and ũira. Na bado prosperity ukithoma thĩinĩ wa Deuteronomy 28, prosperity yumanaga na ũhoro wa watho. Wathĩkĩra watho ũgakorwo ũgĩtũgĩra nginya ta ũhoro wa Thabatũ Isaia 58, nĩgetha ũthiĩ ũtũgĩrĩte ũhoro bado prosperity hau nĩ ũhingie Thabatũ. No rĩu kwĩragwo prosperity no wona waruta. Koguo rĩu maũndũ macio magakorwo me hau ũguo. Woi akauga atĩ ũngĩarora haha woima gwĩcirithagio nĩ maathani marĩa maheirwo mutha nĩ igana magatigara mũtũmbi atũteithie. Rĩu nĩkĩo Ngai ndangĩrokire atĩ gũtua cira o ũguo papa atĩ oke atuĩte cira. Ngai o ta ũrĩa hĩndĩ kwarĩ hĩndĩ ya Nuhu, Ngai ambaga kuonania ũma harĩa ũrĩ nĩgetha oke atue cira na ũtue na kĩhoto. There is a good shepherd, mũrĩithi ũrĩa mwega na mũrĩithi or the shepherd thayũ. Juzi ndio nilijua info ya the 3 kind of tithe. Ĩni ana nĩndĩrethagira ũhoro wĩgiĩ tithe ĩyo. Mũndũ ũngĩ nginya ararakara mũno arauga atĩ nĩtũhĩngĩcaga andũ. Mũndũ ũrahũragĩra thimũ aranyandĩkagĩra kanjĩra nĩtũhĩngĩcaga andũ mũno, tena andũ arĩa tũbundithanagia watho ũhoro wĩgiĩ atĩ hatirĩ handũ Ngai augĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrutwo. Yani maũndũ ta macio. No thĩinĩ wa Alawii 27 nĩrauga kĩrĩa gĩothe wona nĩ gĩtheru. Ũmenye kuga gĩtheru nĩ ta kwa mũhiano ta Thabatũ. Thabatũ nĩ itithĩ twamũraga. Thabatũ itithĩ twamũraga atĩ ĩtuĩke theru. Thabatũ nĩ theru. Rĩu waga gũtwarana nayo ũgakorwo nĩ orora. Ũgĩthoma Alawii 27 harĩa 30 nĩ ũkuona atĩ tithe nĩ theru harĩ Ngai. Nayo tithe ĩrĩa ya kĩrĩa ya ciathĩ nĩwe ũmĩamũraga. Koguo ndĩrĩtwo atĩ nĩ theru, we nĩwe ũmĩamũraga nĩgetha ũmĩhũthĩre ciathĩ-inĩ iria nyamũre. Koguo nĩwe ũtengaga. Kwamũra nĩ kuga atĩ nĩ ta gũtenga, ũkoyaga ũgaciamũrania na iria ingĩ. No already 10% ĩrĩa ya ũrũgamĩrĩri wa watho already nĩ nyamũre. Ĩyo ĩkoragwo already nĩ nyamũre. Nayo affect. No rĩu nĩkĩo rero ũrute. No rĩu tithe ĩno ya kerĩ ya ciathĩ nĩ ndĩrĩtwo ũrute. Nĩ kwamũra wamũraga, tondũ kũruta nĩ kuga weherie ume ciere harĩwe. Kwamũra nĩ kwamũra rĩu ũgaciga mwena ũyũ ũngĩ kana ũgaciga handũ nĩgetha atĩrĩrĩ gĩathĩ gĩakinya ũgakũngũĩra nacio. Ithe ti thayũ. Arathi nĩ warathirwo na ũkĩaga mũtaũri ĩndĩ wothe ũrahinga o ta ũrĩa warathĩtwo. Ũthamaki wa mũtũmbi no nginya ũrũgame. Nĩ thayũ. Nĩ tũhunjie watho na ũira. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Thayũ. Ngai ithe witũ atuaga cira na kĩhoto. Ĩni na nĩkĩo atanoka gũtua cira arambire kũrehe ũhoro nĩgetha andũ mamenye. Pasaka nĩ thikũ ciothe mũgwanja mũndũ atarĩaga bacon kana please explain. Nĩ kuma mũthenya wa 15 nginya wa 21. Thikũ mũgwanja ũkaga kũrĩa ndawa ĩtarĩ, yani ũkaga kũrĩa kĩndũ gĩothe kĩna ndawa ya kũimbia. Twĩ hamwe? Koguo ngacokia ngatho kwĩ mũtũmbi nĩ inyuothe twakorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ, na ndirĩkoragwo ngĩũka o gũkũ, ndirĩkoragwo ngĩũka ngetha kanya ngoka nĩgetha rĩngĩ twakorwo tũkĩũrania ciũria
nigetha hatikagĩa na maũndũ ũguo mekũingĩra ũguo matarataũkĩka. Koguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Nĩndĩrona ũhoro ũcio wothe. Thayũ. Koguo ngacokeria Mũtũmbi ngatho nĩ ũndũ wa inyuothe twakorwo tũkĩnyitanĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka kaũhoro o kanini thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ gũcokia mũtugo wa Mũtũmbi, maathani ma Mũtũmbi marĩa endaga tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra gũkũ thĩ, nĩgetha thĩ ĩno ĩkorwo igĩcoka harĩa ĩbatiĩ. Rũciũ kana mũthenya wa ũmũthĩ gwakĩa tũgũkorwo twĩna ndereti hiũ ta mwaki kũrĩa Nyĩrĩ, na andũ arĩa marauga nĩ athamaki amwe makorwo makiuga nĩ athamaki a thayũ ũguo, angĩ magakorwo makiuga ũguo maũndũ ũguo kando ũguo. Tũkorwo tũkĩ-hostwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Kĩnyua. Na Tuesday, mũthenya wa Tuesday nĩ gũkorwo na video ingĩ, no mũthenya wa Tuesday kũrĩa kwa Wanyoike wa Mũgwe tũkorwo tũgĩcemania tũkĩerethera maũndũ matiganĩte. Koguo njuge thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega na mũtũrio nĩ Mũtũmbi, na ihoya rĩkoragwo rĩho already. Wetĩkĩra gwathĩkĩra Mũtũmbi ũkahona, wetĩkĩra gwathĩkĩra ũtarĩ na kaũndũ thĩinĩ, wetĩkĩra gwathĩkĩra Mũtũmbi ũkahona. Maũndũ mothe marĩa marakũgia makorwo makĩhutata. Tuge thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega muona mwetĩkĩra gwathĩkĩra Mũtũmbi, gwathĩkĩra watho na ũira. Tuge thayũ, mũgĩe na ihinda rĩega.